Hinya wa mundu ni uragira kwingi wakwa ndigute na tuko na muhai waga wa gwika ni kabothi ugakome utuhe thayo niguo thakame cere nitunogete tutikwenda puresha andu a muhahi andu a pang'ang'a andu a mehemehe Ngai aromuthura andu a muhahi andu a pang'ang'a andu a mehemehe Ngai aromuthura. Asante sana DJ Giant 254. Warikenarwa mundu gwitwo Bro Bosman. Yes. Ina andu a mucene na andu a meheme na andu a muhahi andu acio ngikira wiciragie uhoro wao ri ndui kuri andu makoragwo magikira makonaga kana mundu hakiri ciake imwiraga atiriri mundu ungi nowe areciria uhoro wake. Exactly. Koguo we ndungikorwo ugithie nduguthie na mbere ugiciria mundu ucio ungi areciria uhoro kana araria ndeto ciaku nawe ringi areka maundu make ma kumutwarithiriria na mbere. Exactly. Andu acio muhae tondu ndungihota control kiria nguga gikwigie Giant nawe na ni ndingi control kiria gikwigie. Yes. Kena kiria ungienda kuga kinjigie. Yes. No cio niguo witagwo muhahi na mucene na mehemehe ndeto nimire itari nimire cia kuigua ikihituka cia gwiciriria icio ciothe nicio ciaturanirwo ri cituikaga mucene muhahi mehemehe na ungituika ati hingo ciothe urikiraga ugiciragia hihi andu marauga ati uhoro waku ri. Yes. Ni urikaraga wi mundu utari na gikeno ngoro na kuu thiini tondu ndona muthoni maria na Giant na ndinaigua ũrĩa merana rĩ mũndũ ũcio ugaga atĩa Nĩ ndacukwo mũndũ ũyũ ndacanũrĩte njuĩrĩ kana kana kĩratũ kĩu gĩake nĩ kĩinamĩte mwena wa Tani Boy he andũ kĩrĩtwo harĩa ikinya-inĩ kana mũndũ ũcio na t-shirt kau ekĩrĩte rĩ ti kega tiramũruta wega nĩ kararuta nda mũno kana nĩ ekĩrire t-shirt ya mama ũmũthĩ nĩ ariganĩirwo ũngĩtuĩka ũrĩciragia hingo ciothe ũkonaga andũ kana mũndũ atĩ arie kana ũreciria atĩ no yarie ũhoro waku rĩ mendaga gũtiganwo nao nĩguo ũkamatigana nao tondũ no magũcokie na thutha mũno ũgĩciragia hingo ciothe mũndũ akiraga ageciragia atĩrĩrĩ he mũndũ ũraria ndeto ciaku na tondũ itikaga kwario aca ona mĩaka ĩrĩkũ na ĩrĩkũ itikaga kwario na rĩu nĩ kwahĩngĩcanire mũno tondũ ona arũme nĩo maingĩrire mwena ũcio mũno ndikana kũingĩra maingĩrire mwena ũcio mũno kana nĩ kwa kwarĩrie tene magaga arũme nĩo maragia no matiamenyekaga tene tondũ maragĩria thingira rĩu thikũ ici ũgakora nĩo mararia mũno nĩ wakora mũndũ etungĩte iganĩrĩire magũrũ ũguo kamũndũ kau ga kĩgumo wonaga atĩa we kahũraga nyĩmbo kahũraga nyĩmbo cia tene rĩu maũndũ macio kĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wamo rĩ nĩ magũgũcokia na thutha na tondu kira mambura macio ma tũrakiuga ma thigũkũ maya maragĩũka rĩrĩa andũ magĩtuĩka nĩ macoka ndũrĩ he mũndũ mũthiaga mũkenana mwĩna get together kwanyu mũciĩ brothers na sisters. Yes. Mũndũ oke na mũthuri wake kana na ciana ciake na family yake na mũndũ oke na family yake. Yes. Ũgagĩũka na mũthuri na mũthuri kaingĩ maita maingĩ mũthuri okaga amurehe mweri 24 ri. Yes. Akorwo get together ni amuri kana kamurehe mweri 25 rucini. Yes. Get together ni amuri 25 mugoka mugatindanira mukarianira mugakenanira mukaria kaundu okorwo ni mwarikanira maita maingi December he twama twiho twambagiririo twa family December mukerana ni wega ati we janti ndungiaga ciringi 500 muthoni ndungiaga ciringi 500 na nie ngaruta 500 icio ni 1500 twandikire muthee mundu wa kurutaga wira guku mucii ndagucoka guthii gutwara iria tugutiga twandika o mweri o mweri na iritumagirwo we we tondu niwe mukuru we uritumagirwo iria nginya mweri wa gatatu mweri wa kana iria thirire mweri wa kana kiu ciora tumere go round twambagiririo we twiho ni acio andu acio metaga andu ameheme acio mwacemania ma brother na ma sister na ma cousins mukerana ihi tutigaikarage uguo ati reke twethanage twi Nairobi gwatuikire turicemanagia oro December gicagi icio nĩ njega by the way cia family icio cia family nĩ njega at least tondũ nĩ family ĩmwe rĩu he ingĩ cikoragwo ciho na sorry to say this ta rĩu rĩkũgĩa rĩngĩ gũkagĩa kĩũndũ rĩngĩ kĩa ihoru kana rĩngĩ gũkagĩa kĩũndũ gĩtarĩ kĩega nĩ hĩndĩ mũgĩtũngana makazi rĩu kũnya hĩndĩ mũkaima rĩu na nja andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo mũkoragwo mwĩna ũrũmwe mũno mũkerana mũtigacemanagia mũciĩ hingo ya mathiko mũkambĩrĩria atĩ nĩ merry go round mũgacemanagia gũkũ Nairobi tondũ he mũikaraga Kangemi ũgĩikaraga Umoja harĩ ũngĩ ũthiaga Rongai na harĩ ũngĩ ũkoragwo Thika na harĩ ũngĩ ũkoragwo Huruma na Kariobangi koguo mũkona ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũcemania area ĩrĩa ya Thika Road mũkona mũcemanagia handũ ta harĩa Homeland na mũgathondeka nginya WhatsApp group yes na mũgacemanagia hau Sunday thaa 8 mũkaruta mũndũ mĩtĩ rĩrĩ o mweri mũcemanagia rita rĩmwe kana kiumia o Sunday o Sunday mũgacemania mũkaruta mũndũ gĩkĩngĩ mũkerana rĩu kĩama gĩkĩ mũrenda mũsave nĩgetha mũgwĩke mũgasave nĩgetha mũkagũra kĩndũ kana hihi mũkaheanaga ĩrĩ ta merry go round mũgoka mũgothĩra mũndũ mũkaheo itithiaga mũno ndikoretwo na rekondi njega tondũ ndakorwo na niĩ ũcio ciama-inĩ icio nyingĩ biũ ndikorwo na rekondi njega ya ũrĩa irĩkagĩrĩria wega ona ndũmenyaga gĩgĩthira aca ũcikwagĩra ũkarigwo haiya karĩ we wika wĩ kĩama-inĩ kana ũgakora atĩrĩrĩ ũkaigua mũndũ auga gwatuĩka atĩrĩrĩ gũtirĩ gũtĩra na gũtĩra baini rĩ rĩkorwo rĩ ciringi 200 gũtĩra Sunday ĩyo mũndũ akona rĩu rĩ niĩ ngĩka handũ ha nyume Rongai thiĩ rĩ atikaba ndũme 1000 na magana macio merĩ igũrũ ndũme icio ũikaraga Mathare no thiĩ akona atĩrĩ rĩu Homeland akĩrĩ o hau koguo wendaga atĩra no ũrĩa ndakoneka gũthiĩ mũthiaga mũkinya mweri wa gatatũ rĩ ũguo areka mũndũ acokerio mbia ciake mũndũ nĩ ecĩvĩrĩo mwĩkoraga mũrĩ atatũ amũcoka rĩu mwacemania Dithemba ta rĩu ũgatuĩka rĩu we ndũrakĩrĩ na mũtumia na nĩ wagĩthiĩ he kairĩtu wagĩcemanirie nako na ũkĩmũtua mũtumia no rĩu ona mũtirĩ mwagĩthiĩ kwanyu nĩ hingo nĩ mũritũ hingo ũrakiugire nĩ mũgũkĩinũka nake nĩgetha agĩthiĩ ona andũ anyu makĩmuone tondũ mũrakĩrĩ na get together akĩmenyeke tondũ mũkĩrĩ na get na ti ndũĩ nĩ mũtumia waku mũraikara nake mũracemanirie gũkũ onokorwo ndwĩkĩte maũndũ marĩa mekagwo rĩ no mũikaranagia nake na we nĩ ugĩte ũcio nĩwe mũtumia waku wacagũra mwathiĩ rĩu mũgagĩikara mweri 24 25 mweri 26 mũgagĩcoka na nĩ ũkĩũĩ rĩu kũrĩa maita maingĩ gĩcagi andũ matigĩakaga rĩngĩ mũgũikara oro kũu nyũmba ĩyo ya mamu wanyu ya baba wanyu o kũu ũguo rĩ kwĩna nyũmba ĩmwe kũu mũhetwo kana kwa your brother ũikaraga kũu gĩcagi-inĩ arĩ karumu kamwe hau ũguo akũneaga wainũka ũgagĩikara ka mũthenya ũmwe nĩ ũkoraga he sister yaku ũkona sister yaku onake ũrĩa ngũkwĩraga arĩa maragĩrio nĩ tũmĩgambo tũigingĩ arenda gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai akarĩrio tũmĩgambo tũngĩ wagĩcoka 26 rĩ ka 27 rĩ agakũhũrĩra agakũria janti witũ kwara atĩa okay bro akĩmwĩra nĩ kwega ithuĩ nĩ hingo tũrarĩkĩrĩria ĩ kamũkimo karĩa karatigarĩte gũkũ nĩko tũkũrĩaga haha ĩ ona tũhorere haha nĩ ũkinyire nĩ nginyire o wega mũtumia mũtikĩrĩ onake ndagĩkinyire wega ĩ nĩ akinyire na nĩ arakenire mũno na nĩ gũgĩkorwo nĩ aramũmenyete tondũ nĩwona ũtigana ng'ania maroyaine inyuĩ mũtiroyaine no kaĩreke ngwĩre hau hihi Agĩmara niĩ ona ndambire ndakinya rĩ ndamba gũka na haha nduka-inĩ he tũnyamũ tũrĩa gũtirakĩna ka shopping nyũmba nĩko nyambire gũka kũmuoera ĩ ngĩgũra tũindo tũnini twa gũgĩtũtirithia mwaka mwerũ rĩu rĩ niĩ nĩ wega nĩ kĩmbũrũ na nĩwe niĩ tũtihithanaga maũndũ niĩ nyendaga gũkwĩra ũrĩa kũrĩ niĩ nyendaga gũkwĩra ũrĩa kũrĩ niĩ rĩ niĩ mũndũ ũcio waku mathĩ ndanamwenda ndiũĩ nĩkĩ mahĩtanĩirie maumatigirwo akĩnuguna niĩ ndinamenya kĩ ndinaigua wega kĩrĩa akugaga mahĩtia make no ndamũrora wega rĩ niĩ ndinona arĩ na thĩna by the way tiga nĩ harĩa nyonire icio ndwara ndarigwo atĩrĩrĩ nake agĩũka gĩcagi na ndwara nene ũguo ĩ no ndinona arĩ na thĩna niĩ kana na mahĩtia ĩ no niĩ ndaigua mathĩ o gũkũ akĩnuguna akĩnuguna na ti nĩ akwĩraga na akĩnegena nĩkĩ yakwĩraga Wanjirũ witũ niĩ ngũiguaga akĩaria ũhoro wa atĩ anga kũruga anga irio cumbĩ niĩ ndinanyita we ndinanyita wega ta reke itigatuĩke nĩ ndauma na ndeto icio ndikwendaga gũkwĩra no ndakũhutĩria na ndũgagĩtinde ũkĩhũrĩra Wanjirũ kũmũria ĩ no rĩu rĩ your sister nĩwe ũtanakenio nĩ mũtumia nĩwe tia yake Ona mamu ona mamu ndena thina. Rĩu no amenya ũgĩthiĩ gĩcagi hingo ĩngĩ ona ndũgamũku ndũkanathiĩ na mũtumia waku ndũkanathiĩ nake ĩ gwatuĩka nĩ get together tondũ ndũkĩmũte na we nĩ mwendanĩte. Rĩu maita maingĩ ũkoraga rĩu kumagia hau nĩ mwambĩrĩria kũgĩa na ka drift koguo na o tũgacako tũu mũrambĩrĩirie kana tũmerĩ go round rĩ mũgĩcoka tũtithiaga mũno tũtithiaga coka ũkaigua ĩhĩ ng'ania rĩu nĩ eiganirie we kĩrĩa ekaga no gũtũma mbia kana hihi ati hingo ciothe no kũrĩra arĩraga ndarĩ mbia ndamũrutĩire mweri wa gatatũ ngĩmũrutĩra mweri wa kana na rĩu ndĩramwĩtirie aranjĩra thiĩ ngetie mami. Ona acio nĩ ega he ũngĩ ũtigagwo kũrĩa mũciĩ o hau mĩringo kĩrĩa raundi ĩyo rĩ he ũkoragwo harĩa ũguo ndarona mũno tondũ inyuĩ mũrona mwĩ gũkũ ũguo mũmathĩra-inĩ wake mũgakorwo nĩ mũramũkua mũno koguo nĩona mũkambia kuga ĩ hena we mũraritũhia tondũ inyuĩ mũthũkũmaga mũno mwĩna mbia kũngĩra mũtikonsidaga andũ a gĩcagi rĩu ũgathiĩ ũguo ũgakora atĩ ciama icio nĩ ithiaga ũgakora ciahwererekera na maita maingĩ cigũkaga hau ha ũhoro ũcio wa andũ acio a mũcene tondũ acio nĩo mambagĩrĩria gũkorwo ũkaigua atĩ mehemehe icio nĩ mũndũ nĩoka acirehe rĩngĩ kĩama-inĩ ta kĩu kana kameri go round-inĩ ta kaũndũ kega mũno gakoragwo ge kega mũno rĩngĩ mwabangana mũndũ arutage matano nĩgetha mwandĩkĩre mũthee wanyu mũndũ wa wĩra kũrĩa mũciĩ mweri wa gatatũ mũthee wanyu amwĩraga mweri wa kana rĩu rĩ cia last month itiaiganire kũmũrĩha ĩ ona mweri ũyũ nĩndĩraiguĩte akĩnjĩra atĩ kwendaga kũinũka kũgeithia ciana ciake na rĩu ndarĩ na tigiti mũtikĩnjikĩrie ikĩrĩa mũndũ reke baba nĩ ngũkũhũrĩra ndĩ handũ kamũcemanio-inĩ thutha-inĩ ndari ũgathiĩ group-inĩ mtu ampigie mzee anasema mtu wa kazi hajalipwa mimi sina pesa saa hii nimekaa vibaya warora rĩ nĩ he ũrĩa ũroraga ũkona mũndũ wathoma message ĩyo after wa ndagĩka 20 rĩ ũkona mũndũ wothe nĩ athomete no gũtirĩ mũndũ ũcoketie ũracokia makirĩte ũguo cikuaga ũguo. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo